Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Murera, mũmbunge wa Juja George Koimbũri augĩte ona gũtuĩka barabara ĩno ya gwa Kairũ gũthiĩ Murera nĩ ĩrĩga gũthondekwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, yacokire ĩkĩgĩa marima oro na ihenya na gũcokia mũingĩ gĩtango-inĩ o ta kĩrĩa warĩ nakĩo hau kabere. County government na ĩgĩkorwo ĩtekĩrĩtwo mahiga na thĩ, ũguo ĩkĩambũka gwa kahinda kanini mũno. Ũguo ndĩrarutire wĩra mũritũ mũno kũmĩruta moko-inĩ ma county government na kũmĩrehe thĩinĩ wa national government ĩkorwo ĩkĩheo mbeca cikũmĩhotithia yarame na yakwo ĩ ya standard ya igũrũ. Koimbũri nĩathingatĩte mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ mĩena ĩmwe ya barabara ĩno yambĩte kũhingwo nĩguo kũhe mweke waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Tũhingĩte nĩgetha mahiga mau mabangwo wega na wĩra ũyũ ũthiĩ narua. Tũngĩrana tũkũruta wĩra ũcio mũkĩgeraga hau, wĩira wa ma twahota gũtũra haha tugaga nĩ bara tũraka nĩguo ĩ. Aikari a matũra ma wadi ya Murera maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno gũkoretwo gũkĩhĩnga ũkui na njĩra nene na oho kũrehera ene nduthi na ngari hathara. O wiki nĩ tũrathiĩ garage nĩ ũndũ wa soku na ball joint gũcomoka. Ũguo nĩ tũharakicĩrwo mheshimiwa atũthondekere bara. Ũguo ĩraripĩo rĩ, nĩ tũrakenera ũndũ ũcio tondũ marima macio mararĩ maingĩ mũno. Tuge mheshimiwa Kamburi nake nĩ ageretie tondũ marima macio nĩ marathumbũraga andũ mũno. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno mĩaka mĩingĩ mũno since ĩrĩa yekĩrirwo rami nĩ our governor ũrĩa waumire William Kabogo, na rĩu tondũ nĩ ĩrakĩoirwo nĩ thirikari nene, tũracokia ngatho, nĩ tũramenya nĩ kwagĩra. Thengia wa gũkorwo rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marakũra na gĩkĩro, wagi na gũthũkanga gwa barabara, aikari maugĩte nĩ mamwe marĩa maracokia na thutha itũra rĩrĩ. Na mĩkawa no ĩragĩthondekwo mĩkawa mĩnene, nĩ gũkũrĩte na rĩti nene mũno, macukuru twĩ namo ma public na population no ĩragĩthiĩ na mbere gũka. Rĩu marathingata ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũrũmanĩrĩre na mwene kandarathi ũrĩa ũrathondeka barabara ĩno gũtigĩrĩra aruta wĩra kĩhinyio. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangarĩ Maria wa Mũigana.